Nĩ ngatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma Moro guku ni kaunti-ini ya Naikuru tugithie na mbere na ndereti to muthenya wa umuthi uhoro-ini wigie ureri wa ciana muno mahinda-ini maya cihingite mathukuru-ini kana ikihingite mathukuru itegute mahinda ngwenda kwaraniria na aciari aria ni ahuri biashara aria kaingi matigaga ciana ciao micii-ini magoka mawira hihi ngianjia nawe korwo gitwaira maritwa maku ihinda-ini riri ciana ihingite thukuru ni ikoretwo ikioha mahu muno ciana cia airetu hihi ni ha uri ta muciari urona tungikorwo twatereire ikinya kwiriria tu Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Wangari ndĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Moro na ndĩ mũruti wa biashara thoko ya Moro. Rĩu harĩa twatereire ikinya rĩ nĩ gũkorwo ciana ici rĩ tũcitigaga mũciĩ kĩroko na ta ihinda rĩrĩ nĩ mahingĩte mĩeri ĩrĩ me mũciĩ. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa wa mũtiga rĩ ndũramenya ũrĩa areka mũciĩ. Koguo rĩ nĩkĩo rĩngĩ wa mũtiga rĩ nake akaumagara na rĩrĩa umagara rĩ nĩ gũgĩthia gĩcemanie na imwana acemanie na andũ na thikũ ici rĩ mwana wa kairĩtu atuĩkĩte ta threat he nginya andũ na kũunja. Rĩu nĩkĩo ũrona ciana cia airĩtu nĩ iragĩa mahu okorwo nĩ nginya cukuru rĩ kĩboko nĩ maigĩirwo thĩ. Kuona mwana ũcio ũngĩtua kũmũpanisha na gũtware borithi rĩ nĩ ũroneka no nginyagia woerwo sheria. Nĩkĩo kĩratũma ciana cia airĩtu ikorwo na bado tekinoronjĩ nĩ yokire. Rĩu ciana ici nĩ irathoma maũndũ maingĩ mũno na tekinoronjĩ na nĩkĩo maũndũ maya maroneka maikwa uingi. Na hihi ngikiaraniria na muciari ungi korwo gikwiriria tu korwo gigitwira hihi ihinda-ini riri ciana ihingite thukuru ni maundu mariku urakorwo gika magutigirira ati mwana waku wa kairitu no cio na wa neighbor waku murigainie ni ari no giteri wa kuigana na ndegukorwo akiingirania na cieko cia urathoni na akorwo na akiohanda kwiriria tu undu wa mbere no kumariria na kumahoera Ngai ugacoka ukamatara uria mabatie gwika na uria mabatie guikara na ukamonia consequences ya maundu maria me thiini wa thi ni undu wa technology na maundu maingi. Ngatho na hii ngirikia karibia mchungaji ngikiaraniria na mutungatiri wakati huu watoto wengi wamefunga shule haswa watoto wa kike wamekuwa wakifunga ama wakipata mimba. Ni mambo yapi ukiwa kama mchungaji unaowafunza wale watoto ambao wako kanisani ili wakiwa wamefunga shule wae na mienendo ile mizuri? Karibia tu kwa majina. Kwa majina naitwa mchungaji Dennis, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hasa sana watoto wetu wa kike huwa mara nyingi sana wameingia kwa mitandao sana. Alafu wakati huo ambao tumefunga kama sisi watu wa biashara huwa tunakuja kazini na tunajisahau watoto wetu manyumbani. Hata Sundays also ama Saturdays huwa tunawaacha manyumbani atuwaonyeshe njia za Mungu. So ile jambo ambalo tunaweza fanya watoto wakifunga shule kama wakati huu wafunguliwe ma seminars huwa wanaenda kanisani na kufanya maombi kwa wingi na kuombea watoto wetu ili kwamba waweze kuwa vizuri. Asante sana. Ucio ni uge wa aikari a mwena wa Moro na ni ndire no ndungi ngukorwo ngiongerera gucokia mwaro kuri inywe studio kuma guku Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.